Rũgano gatagati ka maabitha borithi na ARURUNGANI ĩrĩa yatinda mwena wa MLOLONGO kaunti-inĩ ya MACHAKOS ĩthire na mbere kwa ihinda na yacũngĩrĩria kũhingwo gwa barabara ya Mombasa ũndũ ũmwe na barabara ya Expressway mwena wacio Kimau. Maumĩrĩra ma mũrũrũngano ũyũ arĩ ikuũ cia andũ atano arĩa marathirwo nĩ maabitha borithi ũndũ ũmwe na hathara nene ĩrĩa yumanire na ũthũkangia wa ceceni ya rĩingĩrĩro rĩa barabara ya Expressway mwena wacio Kimau, kuona kuma macini cia kũrĩhĩra, kamera iria ikoragwo rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ, kompyuta ũndũ ũmwe na indo ingĩ itinahonoka kumana na ũthũkangia ũrĩa ũtabanirio nĩ arũrũngani aya, gũkũ kĩrĩa matanahota gũthũkangia maire. Mahua ma gũthakaria barabara ĩno namo matinahonoka kuona mahurunjirwo guothe barabara-inĩ na mangĩ matũrangwo na mahiga. Rĩrĩ mĩkebe ĩrĩa ĩkoragwo ĩhandĩirwo mahua maya ĩgarũrirwo na kũmundia mĩaki icigo-inĩ itiganĩte cia barabara ĩno. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa cuma iria ikoragwo igayanĩtie barabara ĩno na ya Mombasa nakĩo nĩ gĩthũkangirio, gũkũ arũrũngani aya magĩcina ngari mũthemba wa pick-up ĩrĩa hobanĩirio barabara-inĩ ĩno. Mwena wa Emali kaunti-inĩ ya MWENA mũndũ ũmwe nĩ arathirwo nĩ maabitha borithi gũkũ ngari ya mũndũ kĩũmbe mundirio mwaki. Ũthũkangia ta ũyũ nĩ ũhanĩkire mwena wa Westlands thutha wa arũrũngani arĩa matinda makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi kuomokera wabici cia rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK na marũhũra na mahiga nyuguto mbere ya gũtiga hathara nene. Macũngĩrĩrio ma mĩrũrũngano ĩno ya ũmũthĩ mauma gũtiga hathara ya mamirioni ma mbeca kumana na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũhanĩkire icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gũkũ barabara ĩno ya Expressway mwena wacio Kimau kaunti-inĩ ya Machakos yonekire kũhutio na njĩra nene kumana na ũthũkangia ũrĩa ũmĩgũmĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cio Kimau kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.